Juja. Oho ekuria Juja. Merega ko hoita hiti muno ko. Tamaka Juja kwina hiti. Gai ni Juja. Imagine ki Abu County kwina hiti ndari ando. Ino miaka 60 kuma biyali. No maundu magitwagiririo kwigwira sora. Tajira. Mafisi. Imagine mafisi na ni mafisi yule wa kichaka. Si wanaume. Imagine si wale mafisi mazuri kuna. Hakuna mafisi mazuri. Oh. Hakuna. Mtu akiitwa fisi ni nyama mbaya. Basi ni Faris yule tabuni. Faris hatutaki mafisi kabisa huko Juja. Mafisi wa nyama na mafisi wa rauwe. Na engineer Habibu hata Naivasha hatutaki mafisi. Niguo. Ni mara ukite beno sio. Netoro huko. Kwatino rokira. Aya, murugo to siro rukia abegeje siro. Siro ni sawa ni ageithio. Nyabire na Martin ni tondu aba gutwe kiugo. Tiri gukoro mwathani niwe. Utongoragia aria athiri. Ona kama menyagira no aria oru mari njira-ini yakura. Aya. Acio matire wako matongoria. Gutire ni nduma thĩ. Aria matari athiri. Aria matari athiri. Na no muthinguru thĩ. Ni meiguithani na mwathani. Mwathani no tumaga andu mathiri. Ni no muthingu. Gukena ni mundu uria muiguire tha ni mwathani. Aya. Sino kubwa sidi ni okirete yariga good morning mine and Ruda girl. Good morning. Yariga Naivasha watching well. Niguo. Goko mundu wetwo kama ukanyisoko huru ariga good morning. Christopher Mwangiga, hi professor and doctor. You say is the other day, where were you in 1963? AG, please don't say that you are selling guashe and doma. Aya. Ala. 63? Yeah, just the other day. Alo, ni mwenye onge 63. Natura kiraga inyanda cia nginya haha. Christopher Mwangi. Christopher? Chris. Yeah. Aya. Chris a good Chris had potential. Kile ni kimwana gyako. Christopher Mwangi. Chris ni kimwana gyako. Okay. Eta Christopher. Wete kia 63 ndakere. Agikora bwana wakwa no rali sare mitambo ile. Anthony Gashuga, good morning. Dr. Hook morning yarari tuhama muno Kikuyu geithia maina no geithia Samuel Kihara Kikuyu na Honorable Binary Wainaina. Kariuki mucu firigari kiratha tuwe hamwe mutambo-ini na mundu gwetwo Trizano ni area fai wano ni salon wano ni ngamara hoke magemeru sinetene. Magemie no ni. Na Ivasha tuko pamoja shore engineer Tash na mundu gwetwo Pato Painter watching live after Daragwa Massive Kinone mundu gwetwo John Tesuzi Boy ni kwa kiri gashiri wa kamure kuri agate iguru mundu gwetwo Beatrice Kini arigana munaka smart sana leo. Asante sana. Na Kemaria Mnyabura Kifia Dhofiri. Dhofiri kuri a Dhofiri. Yes. Na Sami wakadura kamunyaka karura kamurimo. Oh yes. Akokule mulimo. Yes. Engineer Tasne kugeithia good morning professor. Naivasha ni twara hukawega geithia non sizi hau. Holiday ra mutwarire atia nie ndiratindire sherehe cia Naivasha sub county. Na Muhez Virginia wa maitha gicanga Mrs. wa Hellsgate Ward na DCC mutu wa Kisilo. Na turathomero speech ya president. Okay. Irari nene taki. Ni ndaihu. Niki uranyitire. Tatuire. What did you cash? What did you kamata? Riguo. Utikiri undu ngiriu ni gukorwo turikinyuki kinya riu ringi muno. Hana ego guo muthi. Ni mwathani na riri wa kuhuruka. Kuhuruka ni kwega. Ki Jackson ya tuthumbura. Thank you. No. Tutikinyuki ru tukorore gatheti. Tuthi hamesha. Yeah. Nganga mbugu. Yes. Munene wa kuria. People daily. Kigoshi wa waimeria mitambo. Oh wow. Oh yes. Ni muthuri ndinafata nake by the way. Thank you. Ndinafata na. Thank you. Ona kaba ugo no waumukani na ndeto. Muthuri tikigoshi ni gweka itu gaka namba ni mukwara. Yeah. Tara ndere yana.
Yes, gatho cia mwanya ngũnyitio geni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na ngĩkwĩraga no nginya we wĩna ha kũroka ũkĩre na nĩgetha ũgakĩmathe nĩamu Kameme gatihana gakĩrĩ mũhu na nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ ha kũroka na ti kwenda gwake nĩ wega we no kiugo kwĩra mwathani ũmwĩre mwathani nĩ ngwenda ũnyonekanĩre na ũnjũkĩre nĩ tondũ nĩ iguaga mabatara maitũ mothe na gũikarĩrio ti kũimwo mũthenya waku no gũka na ũthererũke tuko tũgĩtwara na mbũgu haha thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ bwana ng'ang'a tũkorwo tũgĩkĩmenya maũndũ maikarĩte atĩa mũthenya wa ira agĩtwĩra harĩa agĩthire kũrĩa Uhuru Gardens kana akĩroragĩra ora utani na tukimenya marĩa marakwĩrwo magĩkinyanĩrio nĩ president. Karibu sana. Asante sana Mr. Maina. Ũhoro waku? Wakwana mwega. Kiumia gĩa gũtwarithia atĩa? Kiumia kĩo ti kĩũru. No tũrakĩgagara. No tũrakĩgagara na maũndũ. Kũringana na ũrĩa ũraria andũ nathiĩ garden party ya State House. Didinet. Okay. Didinet. Okay. Tũra ron sizire. Ũtiĩtagwo? Tira mĩakĩrĩa no ndĩrĩ atahe mũndũ ũrĩa ahetwo kandi itũ arega gũtũrehe. Ĩyo takwa na invitation card. Tondũ no ngĩmana no sisi card. Nĩ ndĩrarigwo. Ndarigwo nĩkĩo ndĩrakũria kana ũrathire. No akorwo ũrarĩ busy na wĩra. Ndirathiĩ. No rĩu niĩ ndĩrendaga mũno kwamba kũrora 60 years. Nĩkĩ tũngĩtĩra nakĩo twĩta bũrũri niĩ no njuge atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ tũkoretwo twĩna ũrũmwe na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno thĩinĩ wa bũrũri atĩ andũ a Kenya nĩ maiguanĩte onokorwo tũtionaga maũndũ the same way gĩsiasa we are one united nation. Ũcio nĩ ũndũ wa goro mũno tondũ mbere hĩndĩ ĩyo mũkoroni ageretie gũtũgayũkania na njĩra nene mũno Kiambu nĩ kwega ngĩũka nĩguo ngũririkanaga atĩrĩrĩ maguka maitũ nĩ marũire wĩyathi na maikaraga Kiambu na mĩgũnda ĩkĩgaywo rĩ mationire kanyamũ rĩu ngũka ngĩũragia atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ marũire wĩyathi rĩ arabu nĩ twakĩonire wĩyathi no mateithĩkire nake rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 60 nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria atĩrĩrĩ andũ arĩa marũire wĩyathi na njiaro ciao rĩ kana nĩ marora na ritho rĩa tha na kana he kĩndũ makaima nakĩo ndagĩka ya mũico. Ngwĩciria niĩ no ndĩmũhoire atĩrĩrĩ arĩa maratũthikĩrĩria matũrathime tu marathime tu bũrũri ũyũ tondũ niĩ nyonaga he handũ hakorwo hatigĩtie andũ acio matirĩ marekereire irathimo biũ nĩ tondũ ũrĩa makoretwo ona thikũ icio matitambũragwo nĩma rĩu mũthenya wa ira ndinamona matitambũragwo kuonekaga tarĩ ithuĩ twaũrũĩire ithuĩ tũtiarĩ kuo nĩ gũka twoka rĩu o mangĩgĩa na kaũndũ kau rĩ Brona no yage kura nĩ matũrathime na mauga nĩ ithuĩ twĩtĩkĩra nĩ wĩhia witũ mũnene tondũ rĩu rĩ nĩ andũ aigana matigarĩte kwaria ũhoro wao ti aingĩ tũgĩkĩmeta harĩa kĩharo tũmare raini na matuo national heroes na mero aya nĩo mekuo aya nĩo matigarĩte nĩo makire bũrũri ũyũ ona tũtigũtiga tũgĩeterera atĩ ageta rĩu karĩ arĩ kuo ona no niĩ no njege kuga tũtindĩrĩrwo no arĩa mekuo arĩa piu marũire magĩrĩirwo gwĩkwo kaũndũ nĩguo nĩkĩo ndarehe debate ĩyo nĩgetha arĩa matũthikagĩrĩria na arĩa mena iturwa cingĩhota gwĩka kaũndũ okorwo no mahote kuoya ikinya rĩu moya ikinya rĩu no mahote no matingĩenda aca tũgĩe na wĩtĩkio tondũ twamera rĩ rĩu namba igĩrĩ kwaria ũhoro wa marĩ aingĩrire na slogan ya mau correct you know aigĩrĩ na slogan ĩyo rĩu ũndũ wa mbere angĩarĩ no korwo mati ona andũ acio na ũngĩmahe makĩria kana mũkanini magũkĩ appreciate ona korwo ndũkũmahe kĩndũ mete kĩharo nĩkĩo twarehe ũhoro ũcio nĩgetha rĩu mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria rĩ na ũrĩa ũngĩhota kũmũkinyĩria riboti rĩ amere atĩrĩrĩ na mũtikanariganĩrwo rĩ harĩa bũrũri waimire kabisa ĩrĩa mũndũ ũmwe ndĩrakũithia mũthuri ũgwĩtwo Isaac Kĩgũrũ kũrĩa mwena wa Kabati aciarirwo mũthenya ũmwe na bũrũri ira ĩrarĩ birthday yake nĩakinyĩte 6 ndikari akinyĩtie 6 atigĩtie hanini aritae koguo ndakinyĩtie 60 atigĩtie hanini no aciarirwo mũthenya wa Jamhuri rĩu nĩ wega gũkĩrikana atĩ tũgĩkũngũĩra wĩyathi nĩ ndĩ njamba yakwa ĩ Kabati na ĩrakũngũĩra gũciarwo gũkũngũĩra maita merĩ gũkũngũĩra bũrũri na agakũngũĩra we mwene correct na ndĩrĩte ndũndũri no nĩ wĩ bũrũri mũthaka nĩ gũthaka ndĩta wahana ũrĩa warathirwo Bible-inĩ wĩ mũhuro wa Kush ndũndũri nĩ kũ
nä ndironire atuä wetha andå ndå ina nyandarå nä hanaine akä mwena omwe tondå rä u waima karaå rä na karaå ä nyandarå rä å gå ikå rå ko hanini kinye ndå ndå ri ndå ndå ri nä kä å rekaga kuo tabakandä tå rä bamä rä citå kå nä må rakora mä rä må kawa nä maracanå kire ona ndinona kobokobo niä guo ndä yaga nä tondå rä u nä makä irwo rami tene rä u tondå gå tiathiaga ngari rä gwathiaga matinga må no må no rä rä u andå nä mekeraga kobokobo må no rä u moka makinyaga na ikuru mena kobokobo nä kä o mathekagä rä rwo wakinya na ikuru wakora rä arä te na rä mire kwanyu kwä na ndaka bana tabua ndonia bå bå rå ri mwega må no må no må no må no na ndwagaga irio na wä mä titå na nä å rä karå wä kega må no getagwo marewa ndå ndåri tå nä macambäki må no kå kå u nä ndä andå aitå na kå ndå gwätagwo ngorika no iria ä yo kå u nä kuo ndarä ithagia ndä kä hä tå rä oka andå na kå andå kå magara watokora wä witå ngani tå tuä ria tå kä rora ngathä tuigue cirakiuga må thä tå kwambä rä ria na ngathä ya People Day karatathi ka mbere tå kuona bendera tathi harä a rå gongo kidogo bendera igå thakara må no makä ria cia bå rå ri witå cinyithä two nä twana haha tå gä celebrate mä aka nä 60 ugemu uyu andå igua tå gä ting'å ria å guo tå reting'å ria nä wä ra å rä a warutirwo nä maithe na maithe ma maithe maitå nä getha tå kinyaga tå kinyä te nä tå kä ikå rå ke hau kidogo ä roiga Kenya turns 60 na tå gakä rwo horo wä giä history ya bå rå ri å yå waitå wa Kenya kuma hä ndä tå tarä na wä yathi na kuma tarä 12 63 hä ndä ä rä a twahotire gå korwo tå gä kä yatha thabarä gakoretwo karä kanene må no ayå rä two nginya nä mathä na mä tangä ko na ongeririkana kä ambä rä ria kä a independence history Jomo Kenyatta nä augire twä na mathä na matatå ignorance kå u nä kwaga gå thoma poverty å cio nä å kä a and disease na mä rimå na nä tå mä kä te progress nene må no especially horo wa kå rũa na mä rimå na horo wa kå rũa na andå kwaga gå thoma tondå ta rä u å ngä rora kuma mwaka wa 2003 thirikari nä yaugire mwana wothe no mũhaka athiĩ primary na kuma mwaka wa 2017 thirikari ĩkiuga mwana wothe no mũhaka athiĩ secondary andũ magĩthoma mĩaka 12 nĩ mahotaga kwĩricia ũtũũro-inĩ rĩu mũndũ wothe ũrekire kĩgeranio gĩa KCPE nyagĩrĩirwo nĩ kũmake sure nĩ araringa mĩaka ĩngĩ ĩno ndagathiĩ kũhika ndagathiĩ kũhikania ndagathiĩ kũhũra ibuti ambe athiĩ cukuru maũndũ macio mangĩ gũtirĩ kũndũ marathi nĩ akamakora correct athiĩ athome eherio rimũ twĩte o ũguo nĩ kiugo kĩu itekwenda kũhũthĩra nĩ kĩroko tene kwĩra andũ meherio rimũ tondũ macio nĩmo mathĩna marĩa magiaga maithe ma maithe maitũ na nĩ kwarĩ na ubaguzi na nginya kwarĩ na thukuru iria ciarĩ cia mũthũngũ na hĩndĩ ĩrĩa twagĩa wĩyathi nĩo Kenyatta augire rĩu gũtirĩ thukuru ya nyakerũ na ya mũndũ mũirũ nĩkuo gwacoragia kaya ũcio watũciarĩtwo nĩ Ngai tũgaciarwo nĩ caitani koguo he handũ tumĩte nĩguo no rĩu hĩndĩ ĩyo kĩambĩrĩria-inĩ rĩ andũ arĩa marĩ na mbia rĩ nĩo mathiaga cukuru icio ciarĩ cia nyakerũ rĩu andũ arĩa matarĩ indo rĩ mathiaga cukuru ciarĩ cia kanjũ na independent schools no rĩu maũndũ mau nĩ marathiĩ makĩhingũkaga atĩ rĩu mwana wothe marks ciaku cingĩgwĩtĩkĩria na mũciari waku akorwo na ũhoti no ũingĩre cukuru icio no twagĩrĩirwo nĩ gwaka macukuru maingĩ mega nĩgetha tũtige gũtindaga tũgĩcindana gũthiĩ macukuru matarĩ nĩguo gũkuga thĩna ũrĩa twĩ naguo kĩrĩa andũ tũtarĩ twathondeka wega rĩ nĩ gũkorwo ta rĩu thukuru nyingĩ public schools nĩ ta gũthiĩ kũihũria thikũ na nĩkĩo onaga nginya thaa ici ma private schools andũ bata wĩna gabeca ũrathiĩ ro private nĩ tondũ nĩ tũremetwo nĩ gũthondeka gĩthomo thĩinĩ wa thukuru cia public schools hau nĩ horo wa ma no rĩu bũrũri ndwakagwo na mũthenya ũmwe ona Roma ndĩakirwo na mũthenya ũmwe ũmũthĩ ũngĩrora ngathĩti itũ rĩ twĩna page 2 cia mbere nĩ hanaine tũgarũra ngathĩti guothe nĩ mbere na thutha guothe nĩ mbere tondũ ĩyo akorwo arĩ special occasion na tondũ tũragĩire na mũndũ ũgwĩtwo sponsor rĩu tũraiga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mararĩrio mũthenya wa ira rĩ tũramekeire back page
Tutiguke mbere eno engi. Aya. Nĩ mbere igĩrĩ. Nĩ wona kaundu ta kau. Ona atiga ũguo ona ta ndĩrahĩtia. Ĩno mbere ngĩrĩ andũ gũkũ na tike maratugĩirwo gũkũ kwene. Ate? Aya Faith na Kevin rĩ. Maraheirwo ngerenwa mũrĩmo. Mũretirwo athlete of the year in the world. Na ucio Faith ndaracokire araheo the highest civilian honor muthenya wa ira. Highest civilian honor. I think the order of the golden heart okondira gete. Kai ndangĩhutĩka. No kĩheo nĩ kĩega. Na wa bũrũri araugire mũirĩtu ũyũ aranjirie kũhanyũka magũrũ matheri atarĩ kĩratũ. Na rĩu thaa ici thĩinĩ wa thĩ nĩwe namba ĩmwe. Na mwanake ũcio ũngĩ nake ũgwĩtwo Kevin nĩwe ũrahanyũkire marathon na mathaa merĩ. Aya ũyũ nĩ wateng'erire na ndahana ihenya. Nĩ ndena thuti. Aretwo Kiptum. Kelvin nĩ arahanyũkire in 2 hours. Koguo rĩu nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ na ihenya biũ thĩinĩ wa marathon thĩinĩ wa thĩ. Rĩu na kĩheo kĩu nĩ gĩũkaga na kĩndũ. Ngwĩciria na ũngĩkĩra ciringi rĩ andũ mangiuga atĩ ũyũ nĩwe no ndigwĩciria no hage ciringi. Kũngĩtuĩka ũguo nĩwe ũrũgamĩrĩire gaturwa kau thĩinĩ wa thĩ yothe na tũ andũ bilioni 8. Ũcio nĩ ũndũ mũnene. Nĩ ũndũ wa gũkũngũĩrwo nĩkĩo tũmekĩrĩte. Ona harĩa athiagĩrwo kũhũragĩrwo tharutia. Ona no nĩ rĩhũragĩrwo mabũrũri ma nanja gũkũ nĩ kũndũ matatambũraga mũno. Ũngĩthiĩ bũrũri wa Japan andũ acio metagwo national treasure. Na nĩ makoragwo magitĩirwo. Ona wewe makĩigĩrwo security. Kaga wewe. Na ũtiramakania kana wĩna kĩratũ kana ndũrĩ. Ũyũ ndarĩ kĩratũ. Abanderia andũ broti. Nĩ makũgũra. Ithe ndwajera narĩ kuo. Kwanza ona ngũmenderia ũyũ ndĩrarĩ. Yakĩmĩonire hau. Na ndamĩonire by the way. Bara-inĩ ka. Nĩ broti njega mũno. Username investment nĩ maragwĩtĩra Serenity Springs kũrĩa Lanet. Nĩ project ĩkorwo gũkũrĩte mũno ndagĩka 20 kuma taũni ya Naikuru. Ĩrutĩte barabara ya Naikuru gũthiĩ Olkalau kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ĩkorwo gũthaka gwa kĩrathi na no wake mũciĩ wa gũikara thĩinĩ wa Naikuru City ũkenere na wĩrorere ũthaka wa Lanet na kwĩyonera Lake Nakuru. Gũkũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima na perimeter fence na farasi ya thĩinĩ nĩ thondeke thogora gũtumũra brotisi nĩ milioni 1,499 no wike deposit ya 150 icingire kwa ihinda rĩa thikũ 30 ningĩ no ũrĩũka kahora gwa kahinda ka mwaka ũmwe na kĩndũ twĩtaga installment. Ona kwĩna commercial plot na gũthiĩ gũciara nĩ Jumatano na Jumamothi na gũtirĩ marĩhi ma transport nĩgetha ũbuke tigiti kana ũbuke gĩtĩ wĩigĩrwo gĩtĩ ũthiĩ ũkone brotisi ũkũbatara kwandĩka kiugo Lanet utume kuri 2321 areka kiugo Lanet utume kuri 2321 kana uhura thimo ici 0725 000 0725 ani na username koro kigira na project kana mugoda mwega broti jega oro haha Lanet iruragira thaka Naikuru haria down na tũkĩona hau nĩ tondũ no nginya ũkorwo wĩna thendi tondũ guoko gũtheri gũtirĩ ũndũ kũngĩkiuga nĩ wega ngũririkanie nĩ ngũkũne ciringi 300,000 1,100 na kũrĩ ũkũinũka na bonathi cia 10,000 na ti ũmwe kana erĩ. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria ya thimũ yaku thiĩ harĩa ha M-Pesa paybill number nĩ 137171 account nĩ mwandĩke kiugo K wĩkĩre 99 nĩgetha wĩhotanĩre 1,100 2,300 kana bonathi ya 10,000 nĩ 137171 arĩkare mwake 29 ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300,100 kana bonathi ya 10,000. Tukiuma harĩ Faith Kipyegoni na Kevin Kiptum na andũ rĩu tũtigũkorwo tũkĩaga ndora no nĩ methe kaũndũ ga gũtũma ndora ciũke Kenya. Magĩcinda nĩ maheagwo mbeca theru kosa magĩthiĩ mahenya marĩa matarĩ marahanyũka me kĩũmbe ti mahenya ma gũthiĩ kũnyitĩrĩra bũrũri maheagwo mbeca theru mũno. Ti mabũrũri mabũrũri mũndũ aheagwo ngerenwa no mangĩunũkaga na kĩondo nĩ magĩthiĩ ma kĩondo nĩgetha marehe rĩu ndora tũtige kũrĩa na mathĩna ma ndora. Haya rĩu rĩ o page ĩno njerũ ĩno bũrũri nĩ ũrakorirwo ũkĩhingũra mĩrango yayo kũrĩ nĩguo tũrerwo
He opens its doors to the world. Visa rĩ nĩ iratwĩkire revoked. Correct. New foreigners nĩ ageni. Ĩnya kerũ onoko tonya kerũ na andũ airũ thĩinĩ wa Africa. Othe mũndũ wothe ũkũrĩa ũkoima rĩu no ũke Kenya bata ndũ ũko wĩna visa. Na ngwĩciria nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa mũtongoria wa bũrũri arakorirwo tukiuga nĩ ũndũ ũmwe arekire mũnene mũno itoĩka nĩ ũgũteithia kandũ gũteithia we no gũtwĩra. We na umithio na we na risk ĩtagwo na Gĩkũyũ ũgwati waguo. Na harĩ na ũgwati. Umithio nĩ atĩrĩrĩ atĩ ageni arĩa othe mangĩenda gũcera Kenya na wĩna mbia cia kwenda gũka kũhũthĩra gũkũ no ũkenda gĩko yothe. Tene rĩu ũkĩrambire gũthiĩ embassy wambe ũhoe visa ũrĩhe ciringi 8,000 ũtanamba gũka rĩu no ũke ndagĩko yothe. Maita tũrarĩhagia ciringi 8,000 nĩguo visa ya Kenya rarĩhagio. No Kenya ũririkane nĩ rahingũrĩte mĩrango yayo kũrĩ andũ a South Africa, andũ a Comoros, andũ a East African Community na mabũrũri mangĩ ma Africa. No ĩraugire mũndũ o wothe no oke. Na president arahũthĩrire ngarũkano kega mũno rĩga atĩrĩrĩ. History ĩronania Kenya nĩyo kĩhumo kĩa andũ. Atĩ andũ maumire Turũkana. Rĩga atĩrĩrĩ ũrakĩrĩhio visa yake angĩkorwo nĩ kũinũka ũrainũka. Rĩu araugire mũndũ wothe ũkwenda kũinũka mũrango nĩ mũhingũre. Ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ imaramari ciahota gũka. Andũ arĩa mendagia ndawa, andũ arĩa mekaga money laundering na andũ arĩa makoragwo na ũmaramari ũngĩ ta terrorism mahota kuona kanya ga kũingĩra bũrũri. No okorwo atwĩkire nĩ gũkorwo na mũtaratara wa gũtara na kũmũrĩka andũ arĩa maraingĩra thĩinĩ wa Kenya. Thĩinĩ wa Africa Kenya nĩyo ya kerĩ, ya mbere yarĩ Rwanda. Na mationete maũndũ manene ma kũmakania. Okay, kĩũria gĩakwa gĩkorwo kĩrĩ atĩrĩrĩ. Tondũ gũka Kenya rĩ tarũ mũno andũ arĩa moka Kenya nĩ agendi. Nĩguo. Nĩ andũ marĩ ona tũindo ithuĩ ona niĩ ndĩratarĩ tũragio kũhingũrĩrwo. Tondũ tarĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũraumagara mũno rĩ kana hau atĩa? Nĩ mena erĩ tondũ tarĩu ndakwĩrire ndarĩ South Africa. Ũngĩthiĩ South Africa mũndũ athiaga tarĩ kwa warathiĩ. Ũthiaga hingũrĩrwo mĩrango ũrorio ũkainũka rĩ gũtirĩ kĩũria kĩngĩ ũragio. Andũ arĩa angĩ makĩbanga raini andũ a Kenya ĩkoragwo na ndĩkoragwo na andũ aingĩ tondũ mathiaga mathiĩte. Ũguo ũcio nĩ ũndũ mwega wa mbere. Mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo Kenya nĩ yatũhingũrĩra mũrango rĩ mabũrũri ta Britain tondũ andũ a Kenya nĩ mathiaga mũno Britain, mabũrũri ta America angĩkorwo andũ aitũ nĩ metĩkĩrio gũthiĩ kũu matarĩ na marĩhi na matekũgio rĩ ona ithuĩ nĩ tũhingũrĩre andũ a Kenya. Bata nĩ tũkorwo twĩna mũtaratara wa kũmenya andũ arĩa maroka na njĩra ĩrĩkũ na makainũka rĩ. Ti atĩ magoka gũtũũra. Tondũ gwĩragwo mũgeni ndũrĩ ndũngĩgĩthiĩ bũrũri wene ũgĩtũũre kuo. Ĩremererie gũkũ. Ndio ithuĩ no twĩremererie kwao. Andũ aingĩ mathiaga ĩkĩo tũgiragia gũthiĩ. Tũtigiragia gũthiĩ nĩ kwagĩra. Atĩrĩrĩ warora ũrĩa ũtigire na mũciĩ rĩ ũkoiga reke ndĩtungũagĩra gũkũ. Tũtigiragia gũthiĩ nĩ kwagĩra. Ndũmamenyaga nĩ tũkũregera na kũu. Aya na ndũthũro ndĩramĩona no ĩkĩrĩirwo ritũ mũno makĩria karatathi ka namba 4 na nĩ twakorwo tũgĩkĩmĩhutia ya gũkorwo atĩ rĩu mũndũ ro wothe no oke bũrũri wa Kenya atarĩ na visa na njĩra ĩno yatuĩka yahota gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũno makĩria harĩ ũgendi na gũtũma andũ makorwo magĩũka gũkũ na njĩra nene mũno makĩria. Karatathi ka namba 3 he mũndũ ũkuoya tangi mangi na thire kũnegena mũthenya ta ũcio ndendaga manegene no andũ aingĩ ũngĩona magĩkwo ũndũ ta ũcio rĩ either nĩ activist kana he ũndũ ũramũgia. Ũyũ nĩ activist. Rĩu no maka ũngĩthiĩ angĩkorwo wĩ activist rĩ na ndũrakenio nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ rĩ tondũ tũroririe andũ kana nĩ marakenio nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ tũgĩkũngũĩra mĩaka 60 makaiga andũ ũngĩkenio nĩ bũrũri angĩkorwo ndũrĩ na mbia mũhuko rĩ ũgĩkenio nĩkĩ angĩkorwo nĩ ũtigire ciana mũciĩ na itirĩ na gĩa kũrĩa rĩ arĩa angĩ magĩkũngũĩra we ndũngĩkũngũĩra. Rĩu mũndũ ta ũcio wahota gũkora hena kaũndũ arenda kuga na akona haha nĩho hena mweke wa gũkauga. Karatathi ka namba 3 nĩ twaria cia gĩthomo na nĩ tũrakĩririkanio o ũrĩa bũrũri wa Kenya iyo nĩ page ya gatano ũrĩa bũrũri wa Kenya university na harĩ maũndũ megiĩ gĩthomo na thirikari ĩragĩtarĩrio nĩ ĩkĩigĩte mbeca cia gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mathomo thĩinĩ wa university TVET o ũndũ ũmwe na wandĩkani wa arutani. Icio nĩ ndeto cirario nĩ ndeto njega tondũ tarĩu Nairobi kũratuĩkire atĩrĩrĩ nĩ gũgwakwo irathi nyingaingĩ. Thĩna ũrĩa wĩ kuo Nairobi nĩ atĩ kwĩna ciana nyingĩ mũno cukuru cia mũingĩ ũgakora kĩrathi kĩna andũ 70 na mwarimũ nĩ ũmwe.
riu thirikari nä kå makä ra irathi matige kå hihinyana irathi-inä å cio nä å ndå wa mbere. Å ndå wa kerä andå nä mathi mathome kothi twina imwana nyingä må no icagi-inä iria itarä na kothi na matirä na å ndå mangä hota gå thå kå ma naguo no mangä thiä TVET må ndå agä na kothi yake ya moko okorwo nä ya plumber kana nä waki wa nyåmba kothi o yothe kana nä electrical kana nä ya gå tuma nguo må ndå å cio ndakaga kä ndå gä a kå rä a na ndagakoma bara na ndakanyua njohi eremo. Koguo nä wega ana aciari me gä cagi makera ciana thiä TVET. Na rä u thirikari nä ĩrekĩrire kompyuta thĩinĩ wa TVET nyingĩ nginya ta rĩrĩa thiaga Maragwa kwĩna tũraheirwo kompyuta igana rĩmwe rĩa 20 na mũndũ o wothe no aingĩre hau ũthiĩ wĩrute na gũtirĩ marĩhi na gũtirĩ kũgirio. Ũthiĩ ona wethe mawĩra nja wa bũrũri ũrĩ o hau. Exactly. Kwĩna internet mwĩkĩrĩte? Rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ ndirĩ na mweke. Ona ndĩronire tondũ macibũ nĩ marekĩrĩirwo intaneti-rĩ thikũ ici andũ marathiĩ ha cibũ mathumbũrwo biũ nao rĩu marathiĩ nau ha cibũ thimũ-inĩ na tondũ nĩ ĩhingagwo thinacara-rĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga intaneti ĩhingwo cibũ makĩinũka matiagĩrĩirwo nĩ kũhinga intaneti. Matiagĩrĩirwo kũhinga onao au nĩ marenda mũno. Rĩu ũkoraga bendera ĩikũrũkio thinacara andũ arĩa othe megũthiĩte gwa cibũ makainũka no kaũndũ kega. Cibũ nĩ matigagĩrĩra andũ marute wĩra. Nĩ marĩrĩrio no rĩu obici ya thirikari yahingwo nĩ yakĩhingwo. No hena tondũ matihoragia